Ndeto ĩno ya Pumwani nĩ thiĩte na mbere na kũgucĩrĩria andũ aingĩ, no mũthĩ kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkinyia kuo. Othe makiuga thĩna mũnene nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩronekana ta ĩgondereire wĩra-inĩ wayo, kuona maũndũ maingĩ makoretwo marũgamĩte. Mangĩatwĩra nĩ mahĩtĩtie cold room ĩyo nĩ mbeca itaheanĩtwo kana kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa budget ĩkĩrĩtwo rĩ, ndinaigua makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩenda cold room. Hihi nĩ marakena mũno makĩkĩra ciana icio makotoni. Ũguo nĩguo ndakorwo ngĩciria. No ngona atĩrĩrĩ, no korwo hena gĩtũmi gĩa ciana icio igĩkĩrwo makotoni. Senator wa Nairobi akiuga nĩ magũthũrima kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũndũ wĩ kĩeha ũrĩa atumia marathĩnĩka na to Pumwani, no nĩ nginyagia mathibitarĩ-inĩ mangĩ. Ona kũrĩ ũguo atongoria ya marauga harĩ bata thibitarĩ gũtarĩria gĩtũmi kĩao kwaga gwĩtia kũndũ mangĩikia mĩĩrĩ ya ciana iria ciakua, kuona nĩ ũndũ ũtigĩte andũ aingĩ na ciũria. The last time the incinerator was working was more than 3 months ago. And we've even been told that there are times the person who has been cleaning and dealing with the garbage has found dead babies inside garbage, surely. So there's a problem. Kaunti ya Nairobi nĩ koretwo ĩkĩheo mbeca cia kũruta wĩra ũcio, no ũgakora atĩ no gũikare mahuti matagũcinwo, hena kĩhĩri kĩnene mũno kĩa mahuti hau, nĩ atĩ nĩ ndithũrũkwaga, no nĩ rambia kũruta wĩra ta thikũ 2 thiru. Nĩ ta kuga rĩrĩa gavana arokire nĩ hĩndĩ kũrambĩirie kũruta wĩra. Thabarĩ-inĩ yake thibitarĩ-inĩ ĩno, Sonko ahũthĩrire nduthi akĩgeria kwĩhitha ndakamenyekane. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana kũhiũhia ciande mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, ma-MC amwe makiuga ũguo ti gwabatiĩ gwĩka. And what was the urgency for the governor to appear in his own facility where he needs to give governance and directives to come and expose our mothers in a very discreet way? Nĩ mamenereirie ũrĩa gavana areka maũndũ ategũkuruhania mũingĩ ona honge iria ciagĩrĩire nĩguo gwĩka ũthuthuria, kuona rĩu ona gũtirĩ mũndũ waragia igũrũ rĩgiĩ arũgamĩrĩria thibitarĩ ĩyo na arĩa marũgamirio wĩra. And we are saying this, Nairobians, enough is enough. We're not going to allow Governor Mike Mbuvi Sonko to be the investigator, to be the prosecutor, to be the DPP, to be the ECC, to be the judge, and to be everyone. Arĩa marũgamĩtio wĩra na iturwa ciao cikaheo maabitha kũnyitĩrĩra kwa ihinda nĩ mwandĩki wa kaunti Peter Kariuki, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Veska Kagogo, obitha mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Mahat Jimale na wakiri wa kaunti Lydia Kwaboka. Tukifungua assembly, it will not be business as usual. Hatuwezi endeshwa katika Facebook na mtandao. Lazima hands-on in office with structures and programs. Tiria mbere Sonko ararũgamia wĩra aruti wĩra a kaunti yake. Mĩeri 2 mĩthiru nĩerĩga kũrũgamia mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra wa wabici-inĩ yake Brian Mugo, na kĩambĩrĩria kĩa mwaka akĩhe angĩ makĩria ya 60 rũtha rwa kĩahinya nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kũheana kandarathi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.